Thank you so much, Kara Wajiro na ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ. Kaĩ matoe Ngai witũ. Kaĩ matoe nyĩmbo ici nĩ cia igongona. Nĩ moe Ngai witũ andũ aya. Rwĩmbo rwega mũno rwatũhingũrĩra tabarĩra ya gũcanjamũka mũthenya wa ũmũthĩ. A very, very, very good morning. Tuesday morning. Therapy Tuesday Magesha morning. On the 26th of August 2025. Rwĩmbo rũrũ ratwĩra wega. Ate kaĩ matoe Ngai witũ. Kaĩ matoe Ngai witũ nĩ atũheire muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Kaĩ matarĩ maramenya Ngai witũ nĩ atũheire ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kaĩ mataramenya ona tũngĩtindĩkwo atĩa. Ngai witũ tũtigũtiga kũmũinĩra. Kaĩ ũtoĩ nawe ũtarĩ ũrona ha kũroka. No kũgirĩka ũragirĩka. We ũkĩrire ũmũthĩ kwanyu kwaroka maithori ma musiba. Kwaroka maithori makũrigwo ndĩracokia mwana cukuru na ndirĩ bithi. Kaĩ we ũtoĩ Ngai witũ. Ngai witũ ndahiũhaga na ndaceragĩrwo. Na Ngai witũ muoyo. Na tũngĩhota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Atĩ twĩ na thĩna. Atĩ tũrĩ athinĩkanie. Hapana. I love that. Rwĩmbo rwega mũno kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8. Tabarĩra nĩ ya gũcanjamũka. Nĩ thengio Ngai nĩ ũndũ wa ũmũthĩ. Nĩ thengio tondũ ũmũthĩ nĩ twamenya Ngai witũ muoyo. Nĩkĩo twĩ muoyo. Nĩkĩo twĩ na thikĩrĩria aitũ mamilioni na mamilioni thĩ yothe handũ ya Roma. Na ti athikĩrĩria. Nĩ nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Nĩ thengio Ngai. Atĩ mbegũ ĩno nĩwe nĩ woigire ũkũmĩhurunja kũndũ na kũndũ. Woka Nairobi, wathiĩ Gĩthumo, wathiĩ Rũraya, wathiĩ China, wathiĩ Turkey, wathiĩ Australia. Ai Gĩkũyũ gitũ. Nyũmba itũ. Mũgĩkũrĩ ũyũ. Ũhiana atĩa. Umĩre ũthũkũme wone kana wone. Na we nĩ gũthũkũma ũthũkũmaga. We wĩ mũndũ wĩhiũragia no kenyitia mũthiori. Wone kana wone. Ngai tũgitĩre mũno. Nyũmba ĩno itũ kũrĩa guothe ya Roma. Kũrĩa mathũkũma ona arĩa mekũrĩa gwĩtagwo diaspora. Theri wa kũu metĩkĩre. Ithuĩ twĩ gũkũ tũtindĩke na tũtindĩke mwaro. Na makĩria tũkũmenye mũno. Tuohere mehia maitũ tondũ wĩ Ngai. Wĩ Ngai. Macio maingĩ na manini tũtanahota kũnyutia. Nĩ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua Ngai. Silent listeners, a very good morning. Diaspora, we love you, we appreciate you. Ithaa rĩa mbere tũigua cai ũhiana atĩa. Ithaa rĩa kerĩ twĩna magesha ma mũtũrĩre Reverend Lydia Kahiga kuma kũrĩa PCA. Kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Agũkorwo gũkũ. Atũtware ũguo na tũtigĩre irio cia kĩroho. Mũthenya wa ũmũthĩ. Tũrerwo atĩrĩrĩ. Why do women cheat? I should believe so. Last Tuesday, why do men cheat? Atumia koratu yakane turahora Liam. Muikara kidogo mwena mai na shufa. Koiguo ni nini kidogo inafanya. Tuzunguke hivyo. Unapita Kalatina. Unapita na Nyuki. Oi! Hey! Karibu sana Anae, of course. You know I love you so much. I appreciate you. God bless you so much. And I love you. Niyejetagwa Matrahena, very good morning. Good morning, Matrahena. Umeoga? Asanta. Tako garia meni. Umeoga? Nerere. Metako wa Joseph Matwea. Nemaraigirira. Nerariha. Matindeke. Nemaraigirira. Handu hathe ndire. Arahe nguo. Wa Joseph? Smartwear. Smartwear. Akiwa Nakuru town. You're looking very good. Thank you very much. Good to see you. Wewe je kwera we smart kugana kwegera kania.
Niĩ ndenda gũkwĩra wĩ smart. Thank. Na njokerie ngatho. The emergency people you call. Yes. Kuna mshene. Ngire nacio ndware. Anaigua sawa ũrĩa ĩna mathĩna. Sasa ndĩrenda kũigua mũno. Na naigua emergency nyingĩ no yaku. Nĩyahĩtũka. Karibu sana and good to see you. Good to see you, looking very beautiful. Asante. Is this red? Thank you. Yeah. Yes. It's polka dot. Red dots. Reds. Very beautiful. Hadi kwa kamera unatoka mwah. Oh, kairetu tarogama. Fatadoga atwak. Orogame wewa. Utakwenyugunya. Yeah, ndo atwak. Wajikohia na atia. Gotire na uru good morning. Good morning. Haya ni ogete base. Nakugeria mani. Hedo modo ikaraga nao ukatap kaundu. Riu ni ndiratap base ya mukorosti. Aya naitapagwo. Good morning. Good morning. You're looking super. Thank you so much and you too. Uko inare ukana tha icio ingi ni undu wa time. Tha icio ingi ni undu wa time. All right. Afu ni gwenda kwira anko atiriri. He kaundu getagwo girl code. Yes. You know now you're one of the girls. Yes. He kaundu getagwo girl code. Ti maundu mothe tugaga. Ndonaga mothe ukauga. Girl code. Mukorosti akarudi kauge. Ndubati kuga. Ogo ni uri nyona ha na gipatch. Kia muthiria meri yako etari miega. Wanirire. Kengire tona ni no murike. Karibuni sana. Asante sana and good to see you guys. Thank you, good to see you too. And I know tutakunywa hiyo chai ya LNT. Lazima. Very fast. Chai wa Ellen Premium Tea. Urekira utunini macai-inĩ waku ugacama na ukanyotoka. Uguona wathie duka-inĩ duka ya gwitia macani tu. Etia macani ma Ellen Premium Tea. Ria chai. Ukireherwo ni LNT. Yeah. Gudo. Aya. Cai wa umuthi urarehwo ni Sha. Na umuthi marauga Sha ni shakata ndani ya shakata. Hata ni shakata ndani ya shakahora. Yes, ni shakata ndani ya shakahora. Ajua. Walikuwa kidogo wametuingilia kinyonyo kata kidogo network ikirudi vizuri. Wakatuingilia. Ndio. Wakatafuta hawa mbloga. Wa Undie. Kenya Kwisa. Unda. Anwe ni ahoirwo ni mutumia rimwe tene handu. Mogo tuna kabithi hii Kenya Kwisa. Sorry. Kwanza mikononi mwako. Esa bloga. Onyoroshe madhahen. Wakutoka wengine Pokot. Wengine sijui watu wa Kamama, sijui wengine wagani. Watawesana. Si watakuwe sana. Nyumba ya Mobi ikaamuka. Kukibizana na wao kuru doma-ini. Ikaambia wewe. Vitatu tunapiganaga in house. Wewe unamjua wewe. Kuja. Si wewe kwanza ulipanga wale vijana wa Rugu waue watoto. Wewe kwanza wewe. Wachana na mama. Sisi tutapanga yeye. Wachana na madharaheni. Kuru doma-ini. Walikuwa wanataka kudivert. Story. Gazeti ya leo. Ya leo. Hebu nipatie hiyo chai. Wacha sasa wasikie. Kaemota. Nitagua. Sasa ina kinywa rutero ni LNT. Wanakibisana na mama ameshiba. Na kumbe Sha ni shakahora. Sha ni shakata ndani ya shakahora. Meko. Riu reke mathikiririe. Nyamu irehete wagagu. Ngai. Eno ri ndia kwirire. Igukuritwo maundu matathi wega. Riu ndeto ni nyumbuku. Shari. Duare ri. Niwe wake no wanairwo kou. Anekero ni minister wale wa Sha. Riu niwe watwikire minister wa Sha. No kurikana muga uri raruta wira.
especially mena ya Murang'a aruta wera muno rĩu rĩ Mwathani arambia kuga atĩ nĩ media rĩhĩtwo nĩgetha ĩthogothanie nyamũ ĩno tũkũmĩthondeka nginya yagĩre. Mũrimũ ũyũ wa media nĩ rĩhĩtwo, kaĩ media ĩrutagĩra thirikari kana media ĩrutagĩra Wanjikũ wĩra? Ũkarigwo kana ĩrutagĩra opposition nĩguo marenda kuga ĩrutagĩra opposition no ĩrutagĩra Wanjikũ. Yes ĩna waragania na nĩ kĩrĩ arĩa mamĩthũrimaga media council akambia kuga atĩ media mwene ndehe koria ndeto ici Nau nake agĩsupportwo rĩ no rĩu nĩ mũkarabati Gwinji akamwĩra atĩ ndũkamake ngathĩti rĩ no ti icio rĩu marageria kũhũrĩra kĩ ndetoke kwĩra harĩ ũhoro rĩ sarĩ ĩkoretwo ĩirima rĩrĩa mbeca irorĩra ũthuthuria wekwo rĩ imagine kũroneka atĩrĩrĩ kwĩna thibitarĩ cietwo ghost hospitals thibitarĩ ingĩ nginya hatirĩ ũthuthuria wekwo rĩ mũrathi mũgakora gĩbaũ kĩandĩkĩtwo no hatirĩ kĩndũ ũkaigua thibitarĩ tewe raheo 4.3 million kana 6 million rĩu haha nĩho ũhoro ũthũkĩire ciamani wayo Washa ciamani Washa kũratuĩka ena thibitarĩ na gũkũ Wajir ndekonanio mbica nĩ karumu kamwe na gũkũ gĩtindĩku nĩ Ronjingi waingĩra thibitarĩ mũrango rĩ ũrathiĩ rumu ĩkoretwo ĩkĩheo 66 kangũthomere ĩkoretwo ĩkĩheo 66 million ĩraheo nginya gũkĩra Kenyatta Kenyatta na nĩyo thibitarĩ ĩrĩa nene biũ ĩraheo 70 million ĩno ĩraheo 66 million na warora ona tindĩku na nĩ karumu kau kamwe. Yes. Gũkũ mwena wa Gĩthumo ũcio no igua nĩ ciamani Washa ena thibitarĩ ĩretwo Garadban Hospital. My God. Rĩu tigana ũcio wathiĩ mwena wa na gũkũ Nyanza kwĩna thibitarĩ ona tindĩku ona gũtirĩ mũndũ. Haya kwĩna bed sitter one bedroom. Sorry one bed sitter one room ũrakora he ĩmwe ĩraheo 4.3 billion na ndĩrĩ mũndũ. Kĩrĩa gwekwo million kĩrĩa kĩrakorirwo thĩinĩ nĩ cindano therũkie. Oguo nĩguo ĩraruta wĩra. Nayo nĩ media ndĩhe. Na kũratuĩka ona amwe aya maramũkĩra mbeca rĩ nĩ kasini cia Duale. Ciria rega gwakwa Jesse nĩ itherũ. Nĩ atwarĩtwo by the way kĩrego. Nĩ Jesse kĩrega. Kũratuĩka imwe nĩ kasta tarũ na kũu Wajir rĩ ĩtiguo kwao. Tarũ no yo Abdi rĩ kũratuĩka ũthuthuria wekwo rĩ nĩ wa tata wao. This is serious. Imagine. Oh my. Thibitarĩ ici cia kawaida ikaga dawa. Oh no. Tarũ ĩno Radman rĩ ĩraheo mbeca nginya gũkĩra thibitarĩ ya Nyeri referral kana Thika kana Kenyatta na nĩ thibitarĩ ndakwĩra nĩ karumu kamwe one room ĩkaheo 66 million. Oh no, this is uncalled for. Imagine. Yes. Mbeca itakuhĩrĩirie hau nĩho rĩrĩ marageria kũrũa mena mkarabati nĩho marageria gũteng'erania na ũhoro mauge atĩ nĩ ngathĩti ĩramathũkĩria rĩtwa no ũma nĩ website ĩha website magũithirie hĩndĩ ĩrĩa andũ mambirie gũthiĩ gũthuthuria magĩethaga thibitarĩ ici rĩ magũithia website rĩu ona ũngĩingĩra website-inĩ wethe thibitarĩ ũndũ ũngĩmĩkora ona website yao ndĩraruta wĩra ya thibitarĩ iria ciothe ikoretwo ikiamũkĩra mbeca. Oguo mũndũ athiĩte agathondekaga kioski gake na andũ no gũkua marakua. My God. Mũnene magathiĩ magathondeka tũnyamũ twao hau nĩho mbeca itumagwo nĩkĩo marauga SAA ndĩrutaga wĩra. Oh no. Yes. Tũkoria atĩrĩrĩ EACC rĩ kũngĩtanwo Baby Top ena kaũndũ mokaga ihenya gwaku tondũ hĩndĩ marateng'erete mũno kwĩ wa matangi thaa ici makirĩte nĩkĩ? Oh my. Thaa ici makirĩte nĩkĩ? Kenya kuisha. Ndiguo millions and millions. Naka nĩ atakubai. Millions and millions mbeca cia andũ iria tũkoretwo tũkĩrengwo. Now I know. Nona taru we wandĩkĩtwo rekagwo mbeca nyingĩ mũno. Mbeca icio irarigia mũhuko-inĩ wa mũndũ. Ici nĩ cia SAA. Nĩkĩo kũratuĩka meheririe NHIF tondũ ndiatahĩkaga mũno. Ndũngĩahotire gũtahĩrĩra na NHIF. Cia nyũmba nacio he mũndũ kĩonete iragĩthikũ. Ici cia kĩrĩa cia nyũmba ici citũ nyũmba itirĩ tũramenya wega biũ affordable no kuo irathiĩ no tũkũmenya nĩkuo irathiĩ. My goodness. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ thirikari nĩ tũrore naku 66 million na ici irĩ nĩ transaction ithathatũ. Ithathatũ? No mũngĩa
arero no arehire mwaka nigetha nyanya ngiri 9 nigetha arigitwo oiga guo yes gugatuika ehe andu acio ni kuhura marahura thirikari turamihura kai tutari guku ona ndeto ici ri atakire ithuĩ twandĩkĩte ono ngathĩti ya mbere ngathĩti ya The Standard ĩna nĩwe kuĩte ũhoro ũcio wothe ĩkonania ũrĩa makoretwo magĩka yes na kũratuĩka saa yarĩ thondeke maũndũ rĩu tũrĩ o hau rĩ ĩkĩrehaga thĩna rĩ he madamu wĩtagwo Gloria Oruomba nĩ ũmũĩ ndimũĩ arĩ wa gũthukio rĩu nĩ ararire kĩrĩa gĩatũmire abutwo nĩ kwaria ma arauga rekei ndĩmwĩre Kenya mũnene nderagwo atĩ mũnene erigicĩirie na andũ mamwĩraga ũrĩa arenda kũigua chawa wanaitwa chawa kunguni kunguni na kupe mwanadamu arigicĩirie na andũ mamwĩraga ũrĩa arenda kũigua atĩ tarũ kinya nĩgetha abutwo biũ rĩ abutwo rĩ ari ũhoro wa mirioni 100 ciarĩ iheo cia kũhũrana na andũ aya mahũraga atumia cia maũndũ ma femicide na andũ mbeca icio ikĩoywo ikĩgaĩrwo atumia MPs makĩrwo magekenie arĩrĩria ndeto icio no kũinũka arainũkire atĩ gwĩkenia handũ eni manairwo mbeca ici milioni 100 ikigairwo MPs atumia magekenie handũ mathi mahũrane na iretu arĩa marahikithio kĩa hinya na gũkũ Turukana na kũgimarithio kĩa hinya na kũragwo nĩ athuri yao maũndũ ta mau handũ magathi moe mbeca icio ciruta wĩra ũcio rĩ moire magĩthiĩ gwĩkenia ũramona na gũkũ Malindi makĩũmbũka na ndege Kilifi akiuga auga no kũinũka inũkire arauga mũnene nderagwo arauga mũnene na mwamuona ũguo mũtikamwĩciria ũguo ndonderagwo mathĩna maitũ tũtwarĩre Ngai atĩ arigicĩirio nĩ andũ arĩa mamwĩraga ũrĩa arenda kũigua koherethu akiuga it is serious my God ũguo nĩguo arainũkire haiya kiugo mũnene witũ nderagwo ona akĩaria arauga atĩrĩrĩ atĩ aikaraga na kĩrĩa atĩ ndamwĩra kwĩna corruption irĩ endũ ainũke hau na mũnene nakiurie kwĩnayo no gũtakĩrĩ mũndũ ũranyitwo my God gũtirĩ mũndũ mũnyite rĩu tũrore nakũ ũrĩa tũgwĩka rĩ no tũthire he Ngai atĩ thibitarĩ ũraiga ĩkũ ĩno ĩ Wajir na nĩ ya Abdi na kwa tuĩka kasini yake minister acha kwa tuĩka tata wao rĩ nĩ nomwe macoka magũithia mũtambo na no igua nĩ chairman this is serious ũguo acagũrwo we why would you do that imagine it's wrong and imagine health nĩ kĩrĩa ũthaka nakĩ health kwĩna andũ marenda gwĩkwo chemotherapy imagine kwĩ andũ marekwo dialysis kwĩ mũndũ ũgĩire mũtino wa barabara kwĩ mũndũ wĩkire imagine magathondeka icio tiria nume icio nĩ nume icio ndũngĩrĩ othi kũndũ icio nĩ nume ndũtiga makũra ndũkamona tũtirĩ ona haha icio nĩ nume we ũtaru ũrengagwo mbia cigana cia ca ona ndikĩenda gũtara cigacoka cigathiĩ hau na cia nyũmba cikarigia na gathibitarĩ hau Wajir na handũ ona tikabangia kĩrĩte thibitarĩ ona okorwo nĩ kũndũ ta Kayole Mbũrũga acio a Kenya kuica Madilu na ũhoro ũcio marenda kũndĩri na mũtumia ũhambire metha igũrũ no matirenda kũndĩri na aya akuo matirenda magairwo website ndĩrĩ ho ndũcache thaa icio ũngĩcachi hatirĩ ĩgũithirio tondũ rĩu rĩ wathi kũrora marĩtwa mau rĩ wabuata nĩ ũrakora rĩtwa tarũ okorwo tuge yandĩkĩtwo hospital wacachi nĩ ũkũmĩkora no mwathi ground mũrakorwo ũgĩpost tu sign post nĩo nithi nĩo makarehe kũrĩa icio ciana kũu acio nĩo kĩrĩa kĩa mũnene nĩo thara kandithi ya mũnene nĩo stronghold gwatuĩkire matikabetwo